Bypass rĩu ithuĩ amemereki. Bara cia mĩkĩra. Ii. Muthoni Road. Tuĩkanĩirie Karura. I know people have entitlement. Ũkaigua rĩu category ĩngĩ yaugua yaugua na ithuĩ tũrenda kĩndũ gĩtari ona ithuĩ. Yes. Waigua timu JKA ona mauga nĩ marenda. Marahĩtanio nao. Waigua engineer Tasha Avenue. Shiro Close. Kwanja barabara ici ũthiaga ta Google map-inĩ ũgakora ĩretwo unnamed road. Yes. Icio nĩcio cibatiĩ iheo andũ. Nĩ tũheo, ĩĩ nĩ tũheo ta icio. Kũrĩa wĩkĩraga Google ndĩrĩ ũndũ ĩrakwĩra, ĩkwĩra continue for 7 kilometers. Tondũ nayo ndiũĩ ĩyo nĩ bara ĩrĩkũ. Ĩgagũkirĩra ũkamera ũkĩiguaga ma Ĩgakwĩra, rerouting, proceed for 8 kilometers, you're on the fastest route. Rĩu bara icio cia name. Icio ciambe igathĩkwo andũ. Ye ni mwetwo Gathuki. Yes. Gatonye. Gatonye Road. Gatonye Highway. Ĩyo nĩ hana kwendia cuma na mabati. No Kirumba Road nĩ hana gũkorwo na gũkũ runda-inĩ. Ĩĩ, kana kĩrũngiĩ. Rĩu no kũrĩ Thigiri, Kirumba, ĩĩ, Mzima. Yes. No Gathemba Road nĩ hana kwarwo maturamu. Na mathandũkũ ma thukuru. Na njiko. Acĩrĩrĩ nĩ hana gũkorwo na stock ĩrĩa wona harĩa Kariakoo. Na rũtara. Na mũico biũ rĩ, mĩtũngi. Yes. Ĩiganĩirwo ta ngoroba, ĩiganaine na ngoroba ithatũ. Yes. Na mwendia ndarĩ hau. Nĩ wonekane wĩna interest ethwo. Gĩka nĩ wathiĩ Kariakoo kũgũra mũtũngi. Ndũmenya ona nũ ũrenda. We bora nĩ ũrũgame ũhana mũgũri. Ĩĩ, warũgama hau ũrĩa harĩa mũico wona woyaga thimũ. Eh? Nĩaroka customer. I think they do it as a part-time course. Akorwo na kũu thutha wa mĩtũngi he kawĩra kangĩ araruta. Ningĩ nĩ he ũndũ mathondekaga mĩtũngi ĩyo makamĩbanga ĩgathondeka kanyũmba na hau thutha. Rĩu ũkoraga na hau thutha he kawĩra kangĩ araruta. Yes. Rĩu twathiaga kũgũra nduramu hau twĩ mĩako-inĩ hau nĩho ciendagio wega. Ũthiaga ũkona gatagatĩ ka maturamu mau igũrũ rĩ me hau thĩinĩ kĩaruru-inĩ. Hau ũngĩkĩiga kegi. No, they stack them high. Oro ũkarigwo mabangaga atĩa. He hau. Na harĩa City Stadium. Yes. Harĩa hetagwo Jua Kali. Kũndũ kũu gũthiĩte gũtagũthagũthagwo nginya ũtukũ. Very hard working people. Kũu matihingaga. Yes. Marutaga wĩra 24 hours. Acio nĩo mokaga nĩ mbandĩ na kĩrori makĩhũrahũraga tũraĩ. Na thikũ ici ndiũĩ gĩkĩmotica nĩ kũ wathire. You know, there are things you will not buy oftenly. And you have to know where they are found. Yes. Yeah, they are not everywhere. Ta rĩu ũngĩtũmwo nĩ mũndũ ithandũkũ rĩa nyanya ũngĩgĩra kũ? Na gwĩ kũndũ na gũgĩkomba na kũrĩa makoragwo maiganĩrĩirwo makaigana nyũmba ya ngoroba inya. Yes. No nginya ũmenye. Yes. You have to, some things in this Nairobi you have to know. Ta rĩu ũngĩbatara thiaka nĩ Kariakoo. There are people in this life matiũĩ that side of town. They cannot even imagine. Mwanake twathomaga nake twamũtwarĩte gĩkomba. Their father is an elitist, serious elitist. Twarĩ hakuhĩ gũikio thĩinĩ. Nĩkĩ? Nĩ kwendeja mwana. Augĩte mũratwara mwana wake in dangerous zones. Atarĩirwo bara iria akĩrĩte angĩgakinya kombo Muonyere. Twarĩ hakuhĩ kwa accusĩrwo kidnapping. Attempted. Na twathiĩte kũmwethera roller skates. You know the roller skates? Ĩĩ. Ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa ciendagio live. Rĩu twathiĩte kũmwethera na kũu stadi. Mũkĩmũingĩria na kũu thĩinĩ. He was very excited, the father wasn't. Aigua mũrũwe auma kũ. Onake ndangĩbathom. Kwanja akĩigua nginya nĩ akĩrire rũĩ rwa Nairobi River. Aringa rũĩ. Ii. Thaa 9 na 53.